Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo na ũmwe wekithio kĩgeranio arĩ mũhũtu, mũmbunge wa Ruiru Simon Ng'ang'a Kĩng'ara ũnyitanĩri na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ manyitanĩire kũrugĩra irio arutwo 10,000 arĩa megũkithio igeranio cia KCPE na KPSEA kwambĩrĩria Jumatatũ yũkĩte. Ciana nĩ ngwenda gũcira ciĩke kĩgeranio na kwĩrutĩra kũingĩ. Ithuĩ ta foundation tũkũrũgama na mwena wa irio na nĩ tũkũria aciari a macukuru ma thirikari matikaya gwĩtio mbeca nĩ cukuru. Irio ici irĩrugagĩrwo handũ hamwe na gũtambio mathukuru-inĩ mothe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kĩrĩa gĩkoragwo na ũingĩ wa arutwo a thukuru cia mũthingi. Mũbango ũyũ ũkũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 2 iria irutĩtwo nĩ Kĩng'ara gũtigĩrĩra ũrugi wa irio nĩ wakinyanĩra. Twina menu ĩrĩa tũbangĩte gũkahe ciana irio na nĩ different menu per day, na tugakorwo tugĩthiĩ tukagũra indo icio ciothe, tugabanga ũrĩa irio icio ikarutwo kuma ha cikarugwo nĩ arĩa makaruga, na ũrĩa tugakorwo tugipack irio kũringana na mathukuru matiganĩte, na ũrĩa irio cikauma ha riko na citwarĩrwo arutwo o kũrĩa magakorwo, na nĩ turahakikisha atĩ gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũgakorwo akĩaga irio mũthenya ũcio. Kĩng'ara augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũhatũra aciari arĩa mahinyĩrĩirio nĩ thogora wa mũtũrĩre. Nakuo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, arutani anene morĩtie kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ kũmaturanĩra ithabu-inĩ rĩa marĩhi ma njoherera o ta arutani arĩa megũkorwo magĩkithia igeranio. Arutani anene maugĩte megũkorwo mathukuru-inĩ hĩndĩ ya igeranio na no mahetwo wĩra wa gũtigĩrĩra igeranio nĩ ciĩkithio ũrĩa kwagĩrĩire, ũguo harĩ bata wa gũkũrana wĩra wao. Principals, deputy and teachers who are supposed to check the discipline of the pupils in the center, they are not paid, but it is our demand that these deputy principals, deputy and teachers in centers to be remunerated, to be paid by the neck. The way they do exams and release results very fast, let them release the money of the examiners, the money of the invigilators and the supervisors that fast. Atongoria ya arutani anene marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na arutani anene gũthũrima meharĩrĩria ma igeranio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.